gavana wa Matangi araire akimomorerwo nyumba yake ya biashara o haha Nyayo Stadium nyumba nene biashara nene guku nä kå ndå akoretwo akä wira maya nä maå ndå maronania å thå wa gä ciaca arä å kinyä te kå ndå akoretwo akä rutä ra wä ra mä aka 20 kå ndå kwä na andå aingä makomborete tondå hä ndä ä rä a hena nyumba ya biashara kwä na andå makomborete andå aya mokä rire rå cinä makora maragita hau nä komomora maramomora ona ndä raigua nä harä na either nä hoima kana ona thaici hena nditå mano na ndågamano tondu andu maroiga murenda kumona nyumba indo cito ci thiini seriously kaundu kamwe gatumite andu maiyukie mivango na manifesto ya thirikari ya Kenya Kwanza ni tondu thirikari yoigite gutiri uhoro wa kumomorerwo rucini rumwe ukarokerwo ati we umire wathie wira ugiukora kamatire thiga kubara ya rami ndurahetwo notithi na tuthavuria ukore tukirugania na ciana Ora thaburia nä awe hana yakwa nginya indo very personal nguo ciaku cia thä-inä å cikorage bara na no kore nguo ona twangĩhota kuoya mbere ya andũ nĩ ũkamĩtiga ndũhe indo imwe ciaku cingĩteo cikio bara ũremwo gũcioya andũ ũngĩciarĩria kĩũndũ gĩkĩ gĩatuĩkĩte nĩ gĩathira nĩkĩo andũ harĩa Nyayo Stadium mambũrũrũkire rũcinĩ rwa tene nä kå rigwo nä mwoka kå momora indo citå ci thä-inä biacara citå å tå ro na iguo maå ndå maritå hire å tå ro wa må ndå wothe wä hau thä-inä må ndå ete rå å kagå ra indo å kagå ra stock å kaiga biacara å coke wä igue å tukå mwe andå nä mwoka kå momora anyway å tukå kå ratuä ka mabuldoza kamatano na gakunyerwo ngerwo ici nä ragita irakuruhanio na må ndå wä uge thirikari-inä irokire haha biacara-inä ya gavana wa Matangi ciumagarĩtio nĩ borithi ta ngiri icio nĩ police station cigana nĩ nyingĩ ta ngiri ĩmwe na nĩ hoima na abitha amwe itangĩenda kũgweta gĩthirikari arĩa ngwĩciria megũgĩtongoragia mĩhang'o ĩno ya ũmomori ũrĩa itarĩ ndĩramenya nĩnyonire nginya mĩaki yakĩtio itarĩ ndĩramenya kana nyũmba nĩ ĩkĩigirwo thĩ kana nĩ atĩa no tũkũrũmĩrĩra na nĩ hoima na MP ũmwe waragia mũno gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya actually MP ũyũ wĩtagwo gũtongoragia maũndũ maya ma tharĩko nĩwe kugaga ringa nĩwe kugaga tharĩkĩra na mũndũ ũrĩa ũkũhũrĩire thimũ rũcinĩ rwa tene aroiga mũmbunge ũcio nĩ ekwĩganaga mũno akiugaga ũyũ mũndũ nĩ egũtũmenya menao ndegũkiugaga rĩu wa Matangi nĩ ekũmamenya ũyũ nĩ egũtũmenya ithuĩ twĩ gũkũ ti ũndũ tũtangĩka gũtirĩ mũndũ ũngĩtũria etuaga mũno rĩu nĩ tũkũmenyana nake na nĩma no gũkorwo ndangĩkĩũrio tondũ hĩndĩ ĩgĩkinyaga ũgagĩkorwo we nĩ ũkĩrĩ na uge nĩnginyaga hĩndĩ ta ĩyo ũgagĩtuĩka we ndũngĩkĩhutĩka ndũngĩkĩũrio no sawa ongorwo kũgweta maũndũ merĩ haha mana ihenya kũrĩ wa Matangi ingĩmwĩra wĩyũmĩrĩrie tu nĩ ũteng'eretio na iteng'eria inene mũno na ihanyũka inene mũno ũgakorwo ũgĩethwo na njĩra nene gwethwo nĩ ũrona mũndũ ũyũ nĩ gwethwo arethwo nĩ ũkinyĩte kũndũ ũgekwo matharaũ maingĩ ũgathiĩ mathiko ũkaigwo na kũrĩa thutha wa hama no sawa mathiko no ũngĩthiĩ gũcakaya na andũ arĩa makwĩrĩirwo to nginya ũkorwo ũkĩgwetwo ũthiaga mathiko nĩgetha ũrĩre nacio mararĩra ona ũngĩaga kũgwetwo nĩ sawa actually niĩ gũtirĩ kĩndũ nyendete ta gũthiĩ ngoneka ona to mũhaka ũhũrwo mbica actually nĩkĩo andũ moiga ndithiaga magongona tondũ to mũhaka thiĩ na kamera icio na hũrwo mbica just go ũkauma sawa no nĩ wagĩkwo matharaũ mothe tondũ mũtongoria wa gĩkĩro kĩa gavana harĩ o maũndũ marĩa expected ũkaigwo na kũgĩkwo matharaũ atĩ nginyagia magongona mwemwe magĩkĩka kaba gavana gwĩtwo wa kaũntĩ ĩngĩ rĩu akũ introduce we wĩ kaũntĩ yaku ũkarokerwo mũciĩ rũcinĩ rwa tene ũkanyitwo
watwarwo nginya magoti makoiga okay mwamũrehe ki wi hau ira matirona kindu magoti makoiga thiĩ na kũu ceria ũkahingĩrwo account ngwĩciria account ciake ciahingĩrwo na ndakwĩrĩte itanya rĩrĩa kũmũhũra fine atangĩhota kũrĩha ndiĩ kana ũndũ ũcio ũkĩrĩ oho no ũngĩona akinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ atarĩ anyitwo of course nĩ mahĩtia methetwo makaga agacoka rĩu nginya akerwo hĩndĩ ĩrĩa warĩ senator hĩndĩ ĩrĩa warĩ kamĩtĩ-inĩ kamĩtĩ ĩyo anga no wacokire ũkĩheo wĩra fulani ũkariganwo kamĩtĩ ndarĩ ika marĩ marĩ aingĩ anyway maũndũ macio mothe nĩ wĩkĩtwo rĩu nĩ biacara yaku ĩyo ĩrahithũkĩrwo na ndĩroiga ũguo tondũ maũndũ marĩa marakora gavana no magũkore oro nawe taona mũndũ kĩũmbe kĩhoto gĩkĩaga kũheo mũndũ ũmwe na gĩkorwo nĩ ũmũmenete ũmenye o nawe ndũngiuga atĩ we ndũngĩkorwo nĩ maũndũ ta macio mũrimũ ũrĩa ũngĩkora mũndũ fulani mũrimũ ũcio ndũngiuga nawe ndũngĩgũkora koguo ndĩraria ndeto ici tondũ maũndũ maya no makore mũndũ oro wothe nĩkĩo ndamwĩra wĩyũmĩrĩrie tu ngũkwĩra ũndũ ũmwe gũtirĩ yuraga na ndĩkie kũrĩ aya mareka ũguo makĩganaga matingĩhutio nĩma no mũkege kũhutio mũthĩ tondũ mũtirĩ wako kĩmũhutia no kiugo no kĩmwe mũbira nĩ ũgarũrũkanagwo o mũthenya ũmwe tu ũgokĩra ũgakora ũrĩa kũrarĩ ira tiguo maũndũ akĩrĩ ma Jehova Ngai nowe ũtangĩgarũrũka nĩguo thĩ maũndũ ti ma Ngai maũndũ magacenjia tu one day maũndũ marĩa wekire ũkambia rĩu gwĩtigĩra no kambĩrĩria rĩu rĩu nĩ maũndũ makambia gũkũhahũra nĩguo andũ arĩa mahũraga Moi nĩ mamũhũraga mũno deputy Moi atuĩka president atuĩkire president one day o ũguo maraire makĩũra nĩ kũra rĩ kuberia mũndũ ũrahũrĩte rũhĩa deputy acoke rĩu nĩ atuĩka maraire makĩũra thĩ ĩno nĩ kwarĩ andũ mũndũ wakororaga watho constitution gũkandĩkwo andĩka hau na matitũraga anyway nginya ndeto icio hau to nginya ũkorwo wĩna njera ĩna thingo nĩ kũrĩ ona andũ maratũthikĩrĩria me njera thaa ici no ndoĩ cia maũndũ kana ona korwo nĩo ĩno rĩu ndareciria no arũge no acomoke ndũĩ ona rĩngĩ ndũrĩa ũngiuma njera ĩyo he mũndũ ũiguaga ona rĩngĩ njera nĩ gwaku mũndũ ũiguaga nĩ arainũka akarigwo rĩu ndainũka ku gũtirĩ thayũ kĩonaga athuri aingĩ mwatua kũinũka kĩrabu ikarai nĩ ngũgũra ũngĩ ũmwe kaba ũthere mbia nĩ nguongerera aca itigai gũthiĩ na nĩ thaa 10 nĩ kũrigwo arigwo ndĩrathiĩ kũ angĩrĩkĩ ũiguaga makĩinaga ngĩkinya kũu ngore makomete thũ ciakwa atĩ njage ihoru nĩ gwake mũciĩ ĩni he mũndũ anjĩrire mĩtino mĩingĩ ĩrekĩka nĩ athuri aingĩ magĩteng'era mũciĩ tondũ rĩu nĩ thaa 4 cio tugwo nĩ thaa 5 na nĩ ũririo na rĩngĩ ona uma kandiru ka wĩra ũririo uko wapi kamenya gũkũ nĩ gũkũhĩa kahũra ngari gaciko ũkamenya message ĩgũcokeria ngĩgĩtinde kũmĩhinyĩrĩria anyway tũkinyire ndeto icio hau mũndũ nĩ aikare ũrĩa ekuona wega yes na tũgĩcoka o rĩngĩ ngathĩti-inĩ ya People Daily ndeto ĩno ya kĩharũ ya Mheshimiwa Ndindi Nyoro na geithĩke mũno na andũ a kĩharũ nĩ mwacagũrire mũndũ wa bata ona no rĩgwo karĩ kũgũkũ arutaga mbia ĩnĩ gĩkĩ nĩ kĩũria ndĩreyũria nĩ kũgũkũ arutaga mbeca tondũ kana hihi nĩ maũndũ ma mĩbango tondũ MP othe maheagwo mbeca o ta ici kana we nĩ aheagwo mbeca ingĩ tofauti handũ tondũ MP makĩgayagĩrwo mbeca mbere gwatuĩkaga atĩrĩrĩ nĩ ararũma mbeca kamĩtĩ-inĩ anga sijui andũ nĩ arũmaga mbia of course ndakĩrĩ kamĩtĩ ĩyo wika no akorirwo kamĩtĩ ĩyo arũmaga mbeca tondũ arĩa angĩ maigĩtwo nao kamĩtĩ yothe no kwage acũhĩirio mĩicũhio agacũhĩrio mĩcongo rĩu koguo agoka akoiga twĩ ithuothe kamĩtĩ-inĩ agacoka akehĩtũkĩria maũndũ rĩu ona ndakĩrĩ kamĩtĩ-inĩ ĩyo no kaũndũ gaka ga kĩharũ masomo bora gaka kari mwaka wa 2026
gaka nä kaå ndå karä a kanyonetie maå ndå mamwe ona ti wĩingĩ wa mbeca ũbataranagia maå ndå mamwe mabataraga mä bango yes rĩrĩ kana ndä agĩka maå ndå macio areka kũrĩa kĩharũ nationally gĩthomo no gũcoerera gĩcoerereire tondũ mbeca cia capitation ona ta imwe thukuru imwe itiamũkĩrire mbeca ciothe last year mbeca ici ikoretwo igĩthiĩ na mbere na gũkundera arimũ anene a mathukuru ma thirikari tiga matangĩtĩkĩra kwaria on record aingĩ nĩ maragia no kaigua mũndũ arakwĩra we ndũkangwete which is true tondũ wagweta mũndũ ũyũ nĩ ũkũmũikia thĩna-inĩ mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera nĩ ũkũririkana twakinyire handũ nginya tũgĩka igeranio nene cia kĩbũrũri arimũ makaragia makoiga ithuĩ na gũtirĩ kĩndũ tũharĩrĩirie arutwo tutirĩ kĩndũ tũharĩrĩirie ona moimĩrĩra mamwe ma igeranio ici rĩmwe no kĩũndũ gĩa ũkarabati kwĩ ũkarabati mũingĩ mũno wĩkagwo nĩgetha maũndũ maya mamwe matigatuĩke expose mahitho arimũ makiugaga gũtirĩ kĩndũ tũharĩrĩirie ona tũtirĩ na mbeca cia kũharĩrĩria arutwo gĩthomo nationally mbeca nĩ gũtuĩka iratuĩka minister wa kĩgĩna arokire aratwĩra gĩthomo nĩ mũrigo tutarahota gũkua na ndũkahenio nĩ mũndũ atĩ thukuru ici cia boarding ici ciretwo C1 C2 ndũkahenio nĩ mũndũ atĩ nĩ ngiri 54 no ũria ciari ti ngiri 54 tondũ thirikari nĩ yanyihirie mbeca iria ĩkoragwo ĩgĩtũma per student mbeca ici ikoretwo ikĩnyiha ti ngiri 54 aciari ndĩrakwĩrire maraheo fomu ĩno ĩna ngiri 54 magacoka mathiĩ magakora maũndũ rĩu nĩ tofauti amwe maraheo fomu ĩna ngiri 78 ũmwe aranjĩrire fomu kana mbeca iria marerwo marĩhe rĩu nĩ ngiri 84 on top ya mabeca marĩa mangĩ ndĩrakwĩrire anga ũrĩhe commitment fee ũcoke ũtwarithio kũndũ kũrĩa ũragũra uniform aciari no gũkaya marakaya yet kĩharũ ũraigua ona kwĩna maũndũ maya mothe atĩ mũrutwo wĩ thukuru one day arĩ na ciringi 500 maya ti maũndũ megiĩ mbeca tondũ ndĩrĩ ndangĩkorwo na mbeca nyingĩ gũkĩra thirikari nene ngwĩciria nĩ maũndũ ma planning ciringi 500 nĩ maũndũ ma priority harĩa ũreciria nĩho habatiĩ gũkorwo agĩtũmĩrwo mbeca tondũ tũkoretwo tũkĩigua mbeca igĩtwarwo maũndũ-inĩ mangĩ matarĩ ma bata kaba andũ marwo iharo na ndege ciũka ihana nguya andũ mathiĩ makĩheagwo ngiri kaba mĩcemanio ĩtanwo State House andũ 10,000 o mũndũ aheo 10,000 you can imagine nĩ mbeca cigana gĩikaro kĩmwe ũgacoka ũkaigua delegation nĩ nyingĩ tũcoke tũigue gĩthomo gĩtirĩ na mbeca anyway kĩharo masomo bora nĩ ciringi 500 tamu ciakĩrĩ super igĩrĩ ona gatinjiga nĩ kũndũ kũmwe tondũ ngari 300 na ĩno nĩ program ĩkũrũgamĩrĩra arutwo 12,000 thĩinĩ wa cukuru 65 ciothe cia ndĩ kũrĩa mwena wa kĩharũ tũrari horo wa arutwo arĩa maraingĩrire grade 10 arĩa me thĩinĩ wa form 3 na form 4 maũndũ macio mothe no ririkane no marĩrĩaga ranji o hau magana macio matano na makanyua cai atĩ na makarĩa cabaci rĩmwe mweri cia Nairobi cabaci twerwo nĩ gũoka macini macini ya mirioni ĩmwe ĩrakiugĩte gĩũke tondũ mũriganio wĩ thai tũrĩ o Nairobi ĩno nĩ ndeciragia no tũgakĩhithania mirioni ĩmwe nĩ nyingĩ ndeciria no tũrĩ na cabaci cigana ũna no tũngĩkĩaga cabaci no tuone kararai nĩ okire rĩu yaturwo grade na on top ya maũndũ macio mothe hena ciringi mirioni 50 cigĩtwo nĩ ũndũ wa infrastructure especially maũndũ ma laboratory ũririkane thukuru ici cia ndĩ twĩna nganja ona kana ĩkũhota gũthomithia gĩthomo gĩkĩ gĩa CBE ĩno ndo pathway ici imwe itirĩ laboratory kwanja ũraigua pathway ũkaigua atĩ anga ĩno nĩ pathway anga ya science ũgakora kwĩna maũndũ maingĩ laboratory irendwo nyingĩ gũtirĩ thukuru ici ona tondũ gũkorwo mwĩna karabo tarĩ kena ka Bunsen bana kamwe na test tube igĩrĩ oti ĩyo nĩ ũkũgate rĩu arutwo atĩ behold arutwo aya mena rabu handũ mwathire maũndũ ma gũtura na mbaũ nĩ karanda kamwe na kanyamũ gaka gakona tũmaĩ thĩinĩ karĩa gagũthima atĩ mũkaiga mwĩna nyamũ ya gũteithĩrĩria na nyundo igĩrĩ wa undu no rĩu anyway kaingĩ nyendete ũyũ hau ndĩndĩ nĩ ũgeretie kinyĩra oro hau maya nĩ maũndũ megiĩ management rĩu ndeciria ũguo haya tũcoke o rĩngĩ ngathĩti-inĩ ya People Daily ngathĩti ĩyo nĩ ĩraria maũndũ maingĩ megiĩ 2027 na ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria strategy
iria ironeka nĩcio president arathiĩ na mbere agĩthiĩ na mbere na kũbanga mĩbango yake ya 2027 na strategy kadhaa na strategy rĩu nĩ ironeka president nĩ atuĩte itua rĩa gũthiũrũrũka icigo itiganĩte nĩ acokete gĩcigo kĩa Mount Kenya. Gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ gĩa bata mũno kũrĩ president, ndangĩenda gũkorwo nĩ agũte kura icio na gũtuĩka maũndũ nĩ moneka kama maritũ kwa ihinda rĩrĩ, no hakĩrĩ ona ihinda rĩa kũgeria gũcokia Mount Kenya mwena wake. Ndũĩ andũ no ũkĩarĩrio managĩrio na ũgagĩka ũrĩa marenda ũgakĩmauha aikia kura rĩ mangĩona nĩ mawĩ na maũndũ marĩa ũramerĩra na maũndũ macio nĩ mega na mone no mahinge. Actually maũndũ nĩ merĩ haha wĩrĩre andũ na andũ ũcoke ũmonithie maũndũ macio ũramerĩra no mahinge, tondũ Mount Kenya makoretwo magĩteta atĩ nĩ merĩirwo na matiahingire. Anyway nĩ aragĩcerete gĩcigo kĩa Mount Kenya tabarĩra rĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Ngathĩti ya The Standard ndona ĩkiuga atĩ hĩndĩ ĩno president ararĩ kũrĩa Nyĩrĩ nĩ aracokire kũmenya maũndũ nĩ macenjirie atĩ kũngĩaga mobilization andũ gũkorwo magĩkuo. Sure nĩ nyonete nĩ andũ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mĩcemanio magĩkuo, ndũĩ tũgĩikaraga o icagi-inĩ na no kũmba kĩgĩragwo ũkona andũ ono magakwĩra angĩ magakwĩra nĩ matwarirwo kũna na nĩ marĩhirwo. Andũ nĩ makoretwo magĩkuo, which is true. Magakuo na mabathi, kwanja mabathi ma institutions cia thirikari makoretwo magĩtwara andũ angĩ magakĩrĩhĩrwo matatũ cia gũgĩkomborwo ici cia macako maya, angĩ magakuo nginya na marori na mathiĩ mĩcemanio gwacoka gũtuĩka nĩ marĩhwo. Ngathĩti ya The Standard nĩ ĩraria ndeto ĩno na ĩgacoka ĩkoiga thabarĩ hĩndĩ ciothe president aroka gĩcigo kĩa Mount Kenya mbere oigaga kũrĩa aroka andũ makoinĩka mathiĩte kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩtagwo organic, gũtarĩ mũndũ ũkũrutĩra mũciĩ, we nĩwe wĩrehire. Thaa ici nĩ andũ magĩrwo mĩciĩ na ngari no marĩhe na marĩhwo nĩgetha mbica perception kiumĩre njega atĩ kũndũ gũkũ no kũrathiĩ wega. Maũndũ maya magatua thabarĩ ya Mount Kenya hĩndĩ ciothe president aroka Mount Kenya. Thabarĩ ĩno ĩgagĩkorwo ĩna goro mũno, nĩkĩo ngathĩti ĩroiga maũndũ nĩ macenjetie, ũguo tiguo maũndũ mahanaga mwaka wa 2022. No ndĩrakenire president nĩ ũndũ wa thabarĩ ĩyo yake ya Nyĩrĩ. Thabarĩ ĩno ya Nyĩrĩ he maũndũ merĩ ĩrandigire namo. Wa mbere nĩ kũrĩ andũ mahenagia andũ ehĩ niĩ rĩu ndirĩ harĩa ndĩ haha magagĩbanga andũ no thutha wa gwĩciria kana kũrora nĩ wageria kũbanga andũ ũkona andũ nĩ magũthomire tene rĩu ũkona hatibataga kwĩhitha tondũ rĩu rĩ nĩta kwĩhitha na rũnyeki. Andũ nĩ makinyire handũ magũthoma, andũ acio rĩu nĩ maronanirie wega o ũrĩa andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya andũ aya wonaga maikagia kura nĩ andũ ogĩ mũno ndũngĩmahenia. Gũtirĩ mwahũ mũru na gũtirĩ mũrũgamo mũru wa gĩciaca. Koguo angĩkorwo wĩ handũ ciaca-inĩ rũgama hau wega na uge haha nĩho ndĩ msimamo nĩ rũgama tu uge ndĩ haha. No of course na nĩngũka hau baadaye kura imanĩnjagwo maita merĩ, ũmanĩnjaga kura ĩrĩa ũraikĩrio na ũkamanĩnji kura ĩrĩa ũtaraikĩrio. Ĩrĩa ũtaraikĩrio nĩ wendaga kwĩyũria ĩrathiĩ kũ. Andũ aya amwe mararekagio nĩgetha matigĩrĩre kura ĩrĩa ĩtagaikio mwena wa president matigĩrĩrwo hihi nĩ mamidirect kũrĩa kũngĩ ĩngĩcoka gũtuĩka nĩ yathiĩ nĩgetha ndĩkanatuĩke nĩ gũteithia mũndũ ũngĩ. Thabarĩ ĩno ya Nyĩrĩ nĩ ĩratuonirie maũndũ macio rĩu wega kinaga ubaga. Kaũndũ kamwe karandigithirie mũtahi wa Kahiga nĩ aratwĩrire arũgamĩrĩire ha na which is true nĩ governor. We governor no mwaka ũrute wĩra na thirikari ndũngĩruta wĩra wĩ wika. Sure nĩ wikio nja. No kĩrĩa arandigithirie nĩ kuga atĩ nĩ wa 4 term, ti wa 2 term, no wa 4 term. Ti imwe gũkũ na imwe Singapore kana gwĩtwo ũndũ ũmwe ndinamenya either nĩ arageragia kũhĩngĩca andũ arehe kĩũndũ ambiguous kĩũndũ gĩtaramenyeka wega kĩũndũ ũtagũtaũka ũguo atĩ nĩ maragia kĩũndũ kĩmwe kĩhana kĩbunga nĩ ta kĩũndũ gĩa gũgũtukania, kĩũndũ gĩa gũkuonithia ũrĩa ũĩ tiguo, kĩũndũ gĩa gũgũtukania ũguo. That is number one. Kana gũkorwo mũtahi he kaũndũ aratwĩra nĩ gũkoretwo na andũ maroiga kwĩna actually Musalia Mudavadi nĩ aratwĩrire kwĩna ithugunda rĩa kũgarũra gatiba nĩgetha term kana ũtungata wa MPs ũtige gũtuĩka wa mĩaka 5 ũtuĩka wa mĩaka 7. Gaka nĩ kaũndũ tũgwĩtangĩirwo by the way. No ririkana ithurano cia MPs ciĩkagwo hamwe na ithurano cia president. Gũtirĩ hĩndĩ mũngĩongerera MPs merwo marĩthiaga kana senators merwo marĩthiaga mĩaka 7.
gucoke gutuike we president ithia miaka 5 na ni andu ari ohanie ithurano cio nĩ ciohanĩtwo cia mũthenya ũmwe gũtirĩ for sure gũtirĩ haha tũrĩ cenjeria MPs miaka ya gũtungata ĩngĩgatuĩka tondũ gaka kaũndũ kana gwetwo ĩtuĩke nĩ 7 haha noho tũgacoka kuga atĩ nĩ twacenjeria president term yake ona yo thia miaka 7 hihi mũtahi wa kahiga agĩtwĩra 4 term nĩ gũtwĩra aratwĩra ithugunda rĩrĩ rĩho ũririkane tũngĩcenjia gatiba nigetha hi president kana tuge MPs nĩ tũkoretwo tũkĩrwo nigetha MPs na hiyo na president agĩthie miaka 7 president akambĩrĩria rĩu saba fresh aya rĩu ĩno ikũmi ya mbere ngĩkorwo tuteanirie tuge rĩu ndĩrĩ hau ũguo nĩguo gwathire hĩndĩ ĩrĩa twacenjirie gatiba Moi akiuga rĩu no tũthiĩ ithurano cia gatiba njerũ hĩndĩ ĩrĩa arehire ciama nyingĩ ambĩrĩirie 10 fresh agĩthiĩ 10 no ririkane agĩthiĩ 10 nĩ athiĩte mĩaka 14 ũguo nĩguo Moi akinyirie mĩaka 24 koguo tũkorwo na tamu 2 cia 5 rĩu tũcoke twambie fresh twathiĩ 2 cia kĩ cia 7 cia mĩaka 7 maybe anyway no ko kau niko kaundu karia kahiga aratwira either ko nego tutukanio uguo nigetha twambe turirwo kiundu-ini kiu giothe kihana kiundu kia muthogothanio kana hihi undu aratwira na maundu maingi mundu to muhaka erwo kinaga ubaga to nginya ngwire biũ atĩ rĩu ngwire mundu mugiri werwo ndu ni kuoya woyaga undu ucio kaurora na njĩra ĩngĩ wa muthia tugĩũka strategy ya president tũigua ũhoro wa kũnina kingpins which is true president gaka nĩ kaũndũ aneka na andũ aingĩ maraiga nĩkĩo waro areketio nĩgetha agacokanĩrĩria mwena wa Nyanza ona maũndũ maya mahota gũkorwo magĩkwo kũndũ kũngĩ kaũndũ gaka ithuĩ nĩ tũkoĩ tondũ nĩ kahũthirwo gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya hĩndĩ ĩyo ithurano cia 2022 igĩkinya kingpin wa gĩcigo kĩa Mount Kenya arĩ Uhuru Kenyatta no president William Ruto nĩ okire akĩbypass ndendaga kũgerera he Uhuru Kenyatta nigetha Uhuru nĩ angĩamwĩrire reke tũikare thĩ twarie ũririkane president William Ruto makĩgĩa ngwatanĩro na Uhuru Kenyatta nigetha macoke rĩu marũgame me hamwe hĩndĩ ĩrĩa magĩcokire kũnyitana mambire gũikara thĩ makĩgĩa karĩko makĩgayana we gũtuĩka president gũtuĩka deputy president Guoya ministry hau niho mwahu wa president William Ruto waheirwo iteta cia minister tukaikara minister wa Kigina Rotich minister wa Girigasha nĩ ũgũrikana Wilibet akinegotiate minister wa energy ndio ngwĩciria arĩ Ketel no akimenya twagera haha he Uhuru Kenyatta Uhuru no ariuga atĩrĩrĩ o kaũndũ karĩa twekĩte rĩ ona ithuĩ ũkari tu negotiate ndendaga maũndũ maya koguo akĩbypass rĩu nĩgetha acaria andũ fresh ũguo nĩguo Mount Kenya yathire na ĩkĩgĩa ngwatanĩro gũtarĩ kanyamu ona kamwe ya negotiatete macokire kũmenya baadaye me thĩinĩ haya na tũgĩtũra haha kameme-inĩ tũmeraga negotiate siasa ti ũhiki akĩrwo no hiki thikũ ici nĩ kũra negotiate siasa nĩ interest ikarathi uria atiriri tondu ni twathii thabarĩ ĩno rĩ thabarĩ ĩno tũngĩgathiĩ hĩta tũnyite rĩ tukagayana atia arutwo a Jesu na nĩ Jesu maikarire thĩ makĩmũria ithuĩ twatũra tũkũrũmĩrĩire rĩ ũgatũhe kĩ acio nĩ arutwo na nĩ manoria Jesu Jesu akĩmera nĩ ngamũhe muoyo maita igana atetia Mount Kenya no gũthiĩ mathire twende rĩu nĩguo mathira magĩtwĩra atĩrĩ twathire nganaga but mamenyire too late kaũndũ gaka ga strategy gaka kahũthĩrwo Mount Kenya by the way no gekũhũthĩrwo rĩngĩ no nĩ karatwarwo kũndũ kũrĩa kũngĩ ma kingpin arĩa mangiuga ũririkane ya Musalia Mudavadi na Wetangula nĩ moigĩte maikare thĩ na makanegotiate andũ a Western njiguaga metĩtie nginya kilomita 1,000 cia barabara hĩndĩ ĩyo ithuĩ Mount Kenya tũigaga tũtiriaga bara arĩa maroiga ithuĩ tũrenda mawĩra maigana ũna anga tũrenda 30% ya thirikari ithuĩ twĩ sawa no rĩu anga nĩ kũroneka mahota gũkana kinya handũ rĩu moige atĩrĩrĩ tũgĩe na kĩrĩko kĩerũ gĩa 2027 anga kingpins nĩ maratuĩka bypass ĩyo no korwo no strategy ĩngĩ anyway ngĩrĩkia na mũng'ethanĩro haha meyũrie mũno kana mena mũbango tondũ twagũtinda makiuga amarize aende agawa icio itigũteithia kũrarĩ na ithurano cia macinani cia kĩama kĩa UDA na ithurano ici ĩno nĩ macinarĩ ĩgũkorwo ĩndikĩru mũno ya president tareke ngwĩre
o polling center kiama giki kiracagura andu 20. Yes. Taru gwitu ri njuge horo wa Kikuyu ni kuo njui wega ri kwina polling centers tuge 40 actually ni kindu 40 kana 39. 40 ri o polling center ni korona andu 20. Twiga uhoro wa andu 800 ari andu megutwika mobilizers. Anyway, tukinyia maundu macio mo